Tũcerete gĩthĩi gĩa Kamba gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kwenda kwenjera mũtaratara wa ũthĩi wa macani, kuona ti andũ aingĩ moĩ mũtaratara ũrĩa macani mageragĩrio mbere ya cai ũkinyĩte gĩkombe-inĩ gĩaku. Mbere ya macani mambĩte gũthĩo, rori yambaga gũthimwo kiro ya macani marĩa ĩkuĩte. Thutha ũcio kũhĩtũkĩra macini cia kĩrĩu, mĩhuko ya macani ĩkambĩrĩrio kũingĩrio gĩthĩi-inĩ kũrĩa yanĩkagwo ĩkĩhurutagĩrwo yetereire thĩo icoke ciumithio. Thutha ũcio kũhĩtũkĩra macini ici macokaga magacungwo, icungi ici ikĩgayũkania macani o nginyagia marĩa ma gĩkĩro kĩa igũrũ makauma, harĩa macokaga magabokerwo rori-inĩ ici na nĩ ma kiro cigana na gũtwarwo Mombatha kũrĩa thũgũrĩ ĩthiaga na mbere mbere ya matwarĩtwo mabũrũri matiganĩte. Marutwo ngari-inĩ mathiaga kũwitha rĩu, na nĩmo marĩa wona kũrĩa manĩkĩtwo mĩnanda-inĩ. No magĩkinya ngari yambaga gũthimĩrwo haha wĩ bridge ĩno, ĩgacoka ĩkaingĩra, makarutwo, magekĩrwo rollers-inĩ, magathiĩ mĩnanda-inĩ ĩyo wona. Ĩyo rĩu nĩyo ĩkagĩrwo withering. Rĩu makiuma hau nĩguo matonyaga gũthiĩ gũthĩo. Rĩu magĩthiaga magatinangio, ĩtagwo CTC, cut, tear, cull. Rĩu nĩ gũtinangia na kũ ferment, gacoka rĩu tũkomithia magakiuma haha rĩu me ready. Oho ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũrauga kĩrĩa kĩrauna arĩmi guoko nĩ gũkorwo ti ithĩi nyingĩ ciĩna ũhoti wa gwĩthondekera macani na gũtwara nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ta gĩthĩi gĩkĩ wambĩrĩirie makiuga nĩho mũrĩmi ekũgunĩkĩra ona makĩria. Macani maya ũngĩrora harĩa marekĩrwo mĩhuko ĩrĩa mĩnene ya kiro 70 na kiro 69 na kũu ũguo, no cai ndũkinyagĩra mũnyui ũigana ũguo. Cai ũkinyagĩra mũnyui wĩ kiro 1 kana nuthu kiro kana gramu magana maigana ũna. Na ũguo nĩguo tũrenda kũhakikisha by 2028 macani maitũ mothe gĩcunjĩ kĩa 40 he igana ya macani marĩa marauma bũrũri mariuma me value added. Na kũrĩa KTD headquarters nĩ tũretha mbeca ciringi bilioni 1, nayo thirikari ĩtũhe bilioni 1 twake mũtambo ũcio nĩgetha tũhũthĩrie wĩra mũtambo ũrĩa wa kũrĩa Kericho, twake ũngĩ Nairobi, nĩgetha kambuni iria ci gũkũ East of Rift ikahotaga kũhũthĩra mũtambo ũcio, igathondeka macani na ikagĩa brand ya macani ta ũrĩa Ketepa ĩrutaga kana ta ũrĩa itinga rĩa gũkũ rĩrutaga macani ma FDS, makagĩa packaging tũkũhota gũtwara nja ya bũrũri. Oho nĩ matarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria ithĩi imwe irĩhe arĩmi wega gũkũ ingĩ ikĩrĩha arĩmi mũcara wa igoto. Na gũkũ nĩkuo tũrarĩ number one. Kamba nĩkuo tũrarĩ namba 1, ĩĩ, thĩinĩ wa Kiambu, wa zone 1 ĩyo Kiambu. Rĩu nĩ ithuĩ tũratongoretie as a zone. Ĩĩ, tũrarĩ na 50.65 cio twarĩhire mũrĩmi. Ũguo nĩ ta kũndambũ ĩrandambũrire, ĩratigirie mahani ĩhũre maita merĩ. Koguo na kũringana na ũtui wa cai, ũngĩhũthĩra atĩ nĩ ũrĩrĩmĩra macani, nĩ ũrĩtuithia macani mau, nĩ ũrĩkĩra fertilizer, warutithania mahũthĩro mokaga makĩria ya ciringi 35. Koguo 26 nĩ loss. Maugĩte nĩ ũndũ ũkũhotithia Kenya kwandandũra thoko ya macani ona makĩria, na thĩna ũrĩa wĩkuo gatagatĩ ga Kenya gũtwara macani mao Sudan ndũngĩraiguĩka amu thoko nĩ nyingĩ gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Na wona twarĩkia mũtambo ũcio na tũkinyie at least half ya kilos iria ciarĩhwo nĩ mũrĩmi ciothe igathiĩ bũrũri mabũrũri ma nja ciĩ value added, tũgũkorwo twahota kuongerera mbeca cia mũrĩmi kaũndũ arĩkoragwo aringithania mbeca iria ciĩ mũhuko iria arona macani-inĩ na mabataro make igakorwo nĩ ciramũigana. Tũhetwo nĩ tũthomithĩtio already kĩrĩa tũkuona wekĩrwo kĩ validation twathiĩ orthodox, na nĩ ũratũhe mwĩhoko mũno tũrĩ arĩmi, ũkona twahota kũheo mbeca makĩria ya ciringi 50. Hoka nĩ bũrũri wa Amerika kwambia kũrĩhia Kenya igoti rĩa indo iria iraingĩra bũrũri ũcio. Maugĩte hoka nĩ macani. Kwa ihinda rĩrĩ rũcamiũ rũrũ rwaya kwaga kũiguĩka. Tuhutia, although right now I would imagine that what Trump was saying nĩ atĩ arongerera thoko ya indo iria finished goods. So far cai ũgĩthiĩ kũu ũthiaga wĩ raw materials cia production, so it may not affect in the immediate instance, but tũgĩthiĩ na haha mĩaka ĩno 3 ndakwĩra rĩ, twanjia gũkorwo tũgĩtwara cai wothe wĩ value added rĩ, then of course it will affect us negatively, yes, but It is the same kwĩ mabũrũri maingĩ nĩ trade practices ciĩkagwo nĩ mabũrũri, we have to go and negotiate with them. To ta rĩu UK rĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ ahotire gũtũ negotiatĩra free trade area atĩ kũu gũtirĩ igoti tũrĩhaga no gũtwara macani maitũ. Oho maugĩte rĩrĩ president erĩgĩrĩirwo gũcera gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri mũthĩ wa Juma nĩekũhingia marĩa erĩire arĩmi a macani hatarĩ kũmerĩra ciĩranĩro ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.